Ndirenda ya muthenya wa muthi iria tuko tukirora horo wa ugima wa mwiri. Aundi aro angona ciria mwanjetie kuria ti cia kiria turariria muthenya wa muthi. Tondu taguya mundu ranjira ni ndina njarite tuiretu na ndirenda tuhingwe katia ndagitari ugia kaiganga maundu maingi megi no muthenya turore horo wa cancer ya cervical kana cancer ya njira ya nyongo ya mwana ni ikoragwo kaingĩ ikigia atumia na kuratuika kuringana na ndari kana riboti iria irekereirio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri guku bururi-ini kuratuika ati atumia kenda ni makuaga o muthenya kumana na murimu uyu wa cervical cancer na aya kenda ni aria tugikoragwo tukimenya kuria ngi ndagitari aranjira makuagira mici koguo ni murimu uragaga andu aingi o muthenya na ningi o ni undu ngota kugiriririo tondu kuratuika ni kuri vaccine yagire kuhe atumia kana heagwo atumia ingituma meirigiririe murimu uyu imwe vaccine kana njira ya vaccine yo guthi kurorwo ni ndagitari ndia turore vaccine kana cancer no ikoragwo ihana atia yukaga ni undu wake na mundu angigitira otoguo ndakuria na njira ihana atia na baito SMS ni 2288 no githi Facebook page yakwa njirago wa githi no ukomiona no we rangira ati uciarite tuhire nda tuiretu hi matha magitikire ngucokia kiu giaku na icio ingi wikora cio cingi horo gima wa mwire wa iretu no ngetombe turore giki gia cervical cancer. Ndagitari twirigaine tene happy new year. Happy new year. Ndagitari makana na kuwa magwetereire ta bathi. Igua bathi iria cietagwo sunbird wetereirwo uguo. Ni wega uguo. Yes. Na nie ni ndimamisite. Ni mizite eroreri aitu muno. Yes. Ni mihango ya ingihire. Okay. Ni njui ni gwite. Na riu ni nguruta thinjo mia krupa mia max makrupa uguo ni kuga ni wihia wakwa ni wihia wakwa munene muno kwaga gukoragwo ndi available as many times as my viewers would want us. Tavigana kira tinirege mia krupa mia max makrupa ni wihia wakwa ni kamunene ma. Asante sana. Ni dakena karibu sana. Ndirakena muno. Andu ingi matire ma cervical cancer ni kugatia cervical cancer ni na haria riri muromo wa kuingira nyungu ya mwana ni hari murango ni hari gate ya kuingira nyungu ya mwana na kageti kau andu aingi ni mamekaga mistake ya gwiciria atiriri ati ni gaturumo ni inji thathatu kageti kau niko na guko external genitalia kana indo ici tuonaga cia njaga ya mutumia haria ithiaga igathirira haria ona thuria o matangikira hau niho hetagwo cervix na he kanyamu getagwo os kahingo gakoragwo hau kahingo kageti na hari kange na thiini ta inji thathatu inside he kange nako getagwo internal os kaka kana njari gagetwo external os nako kara kana thiini gagetwo ni ta kihingo kia mbere na kihingo gia keri na niho mwana ikaraga riu ihingo ici ingagiriria mwana na kuu mbere riu ihingo ici ni cia kuhingiriria ki mwana kana kuhingiriria thakame na hindi ya kuonana ki mwiriri ni hahingukaga na hindi ingi ni riria hahingukaga ri no riria mutumia arona ageni yake hindi riria ingi hahingukaga ri ni riria mutumia ekugia mwana kana riria ekumiskari koguo tuge atia haha haria tugeraga njaga ya mutumia ni ta inji 5-6 mutumia ukiri munene ri no ituike inji 7 kuma hau ri ni kahingo kuma kahingo kau niko tweta external os hagie na inji 6 nginya 7 same size ta na kuria nja hagie ningi internal os hau gatagati hage kana gia na cancer kana hage kana tuika ati ka area kau ni kagia na kironda kiu gituike kina cells cia cancer basi riu yo niyo twitaga cervical cancer no guo oiga ni uhoro wa ma tuluzaga on average atumia 10 per day on average nacio ni aria recorded atumia aria marwarire mici matekumenyeka kuratuika no kironda na no ni handu hena thoni koguo ri ti andu aingi mauburaga ati ndina murimu muna riu eguikara na ku nyumba thiini aiguikage no kununga ranunga aiguikage ndarahota guthie bata munini aiguikage bata munene naguo ni umire no kumbe ni ageire na cervical cancer ni njuru muno na thutha wa nyondo ri tondu nyondo ni witongoretie cancer ya nyondo niyo cancer iria nyingi muno thiini wa thi na gwitu Kenya no ndiuragaga nyondo itiuragaga gucinda cervical cancer niyo yuragaga muno irehagwo ni ki ndagitari mbere diary reke tuge atiriri without mincing words tuge ni murimo wa kugwatanio ki mwiri no ta gonoria
no ta syphilis cervical cancer ni kugwatanio gwatanagio na karia wa kugwatania rwagi rwa kugwatania ri ni mundurume mundurume athiaga akagira kindu gitagwo HPV a virus, human papilloma virus, akaruta na kou kwi koki ucio kuinagirwo kana kwi atieno kana kwi wambui kana uria kuria githie akarehere mutumia. No riu ri hakoragwo no ritu munene muno tondu rimwe na rimwe ri ni tuonaga cervical cancer tukamiona ona kwi virgins riu tukarigwo nayo we no ri yaumire ku koguo ri cancer tutie twame understand wega no ni human papilloma virus. Hari undu ungi tunoticite riri ati andu aria mambagiriria kuonanwo nao kimwiri maria nini muno tariu guo kuratwikire ati twana twa miaka 10 12 13 16 ati ni turona ni turohanda andu aria mambagiriria kuonana kimwiri tene muno ri handu hau haguthaguthagwo cervix guthaguthagwo hakaguthagwo hagatwika wiki riu bacteria kana virus ngire hareto na external os hau hau ni undu wa hau external os ni undu wa kuguthaguthagwo ri na kamuti kau ni kaiguri ni kamushashana riu ni hagiaga na predisposition ya early debut into sex andu aria mambagiriria gwika uguo tene koguo inyui aciari mumenyeretwo na twanyu tondu kaingi ni tuonaga ni kuri correlation kana ni kuri munyitithanio wa mundu uria wambiriirie tene na baigiriri ni kuri bacteria ciekuo tariu hari germs imwe ta chlamydia trachomitis tunoticite atiriri andu aria magiaga na trachomitis maita maingi na nio tutindaga tukira andu atiriri ona niwe kosaga blocked fallopian tubes na again no arume mamitransmitaga ni tunoticite andu acio ni magiaga muno cancer of the cervix ni turi na riri na virus ingi tariu he virus ingi tuitaga cytomegalovirus CMV ona ni onekete atiriri cells cia hau cia os cia cervix ikigeria kwigitira kuma kwi ino riu iretwo accident ya ino ya guitiririo giko iyo cytomegalovirus yanonekanire hage cancer ona ino ya kawaida tuitaga herpes simplex twana notice atiriri andu aria manarwara herpes simplex maita maingi ri basi onacio no magie na cervical cancer tondu cancer ni riria cells ciarega gukura uria ciagiriire ciarega kuruta wira uria ciagiriire riu ni undu wa gitumi kina kana ona kuguthaguthwo kuu turauga by the way hanu wega nyanirire nigetha andu menyerere niguo ni tunoticite atiriri atumia-ini aria monanaga na partners aigi many sexual partners multiple sexual partners ona ori ni tunoticite ni maragia cervical cancer muno koguo andu mamenyerere na riu ningiri tumenye ati korwo no kuhoteke agikorwo no muhaka tondu kuri andu makiugaga ati ni profession yao na twanona makienda ku register matikihudire protection okay please haya ni mundu symptoms cia mundu ena cervical cancer kana nituge mundu na murimo wa cervical cancer ri akumenya atia ni cervical cancer na ti murimo ungi very unfortunately cancer hakuhi ciothe neno in particular imenyekaga ya stage 1 na stage 2 hakuhi stage 3 niguo yukaga dalili iria ciho ni riri na mumenyerere muno na muthikiririe muno dalili ni riri uka notice discharge atumia ni mari huthira ya riri ona discharge gikukira ima na kuu thiini ri agiona discharge iyo ri agathie na hau over the counter akagura tuburugutu twa clotrimazo agaikia na kuu thiini na ni njugaga nyaniriire maita maingi ungikano na wena discharge kana uigue na kuu thiini gwaku ti kwega ni uraigua mwithwa ni uraigua ruo ringi na ringi ona mukiona na muthuri waku ri akinya hau os aguthithia hau os ukaigua na ni hage akaruo kana notice atiriri na ni dry spot gatakati-ini ka period ino neno engiri ni dry spot ni wega kurorwo cervical cancer dalili iri engi ni ria mundu ambiriria kuhururuka hata na gitumi ukona mundu uyu ri
urito wake no ambiriria kunyiha kuhinja ukona ni ahinja ni arahinja na tikugeria arageria guti urito na tikugeria arageria na ti diet na tiki no ni arahinja nake iguaga we mwenyewe ri ni murwaru na kwi njira cia kuigua we murwaru tari kuigua fever kuiguaga rimwe na kirugari kia mwiri kuiguaga anogereire kuiguaga ringi na ringi ni arario ni mugongo wake ada na haria kianda haria twitaga lumbar sacral area ringi na ringi ri igikorwo ni thiangu na hau uguo tukugite stage 2 3 ri ona bata munene ni urehage githina ukona rimwe ni kugea na constipation na rimwe ni kugea na diarrhea na ona bata munini ingiiba na kironda kiu kinene keheane ka example ukona tore riu andu maugaga ati mena kironda kia ndira yagimara muno yatuika stage 4 ri ihanaga kironda kia ndira gitarahona gutunduthuka gitarahona na ugikinya hau kiratuika tari kironda kia ndira gitunduthuku na nikiraruta riu thakame literally akonaga ni araruta thakame na njira yake ya eociari ni githiu riu twi stage 3 kana stage 4 ende korwo mundu no etikire guthia guthimwo o mwaka rita rimwe minimum mwaka rita rimwe uri ungihota rio na mwaka maita meri tondu ni gukagitaraire tarake julia thiri dagitari mundu tari gukoro susu anyu ari na cervical cancer ari ciana na andu aria meru line ya susu no marware ni kuhianaga uguo ni kuri predisposition ya riri tungiona tata na shushu na mwari wa maitu uria mukuru ni ageire ri kwi predisposition iyo ni twiciragia kwi weakness ya DNA itumaga mundu kana family runa rugie na cervical cancer koguo twanona uguo na muno ri tugire ni aria mareka giko kiria gia kihiko na magika giko kiu gia kihiko matineka protection na magika giko kiu gia kihiko ri mundu uria menake ri auma na HPV na HPV by the way ni mithemba maingi magana na magana no hari tumwe turu muno temwe twitaga HPV 16 na gitwitaga HPV 18 icio nicio tuwi and very common na nicigihite muno Kenya by the way ni andu aingi muno riu mena HPV 16 na 18 na nikio turona ikuo nyingi andu makuite ta imagine mathanduku 10 o muthenya tungihota gwika wira ucio riu we urutaga wira ucio urutagwo ni station ici cia Royal Media Services wira ucio urutagwo kinya ni ya Wambui wa Muturi wira ucio ni koragwo wira mwega muno tondu wa riri mwatinda mukiaria ndeto cia mari na mwatinda mukiina rwimbo ri ni wega gucoka ku uniform andu wira uyu congratulations ni wega tucokagirie Inooro ngatho ni undu wa wira mwega tondu muthiaga mugakora andu riko-ini no riri-ini uria mirimu iri ndenda unjire ithondekagwo atia nigetha tuhe ciuria tondu ciuria ni nyingi muno na imwe ti related no tondu ni cia reproductive health ntu kumahe kanya tondu wigukuna twigukuona ri tuthire ugi waku ta njira tiri mundu athondekagwo atia cervical cancer ingimenyeka na niho tugire mundu athimagwo maita meri mwaka kana engwe rita rimwe mwaka agikorwo rukuhota meri mwaka ri na nega test kera ithi getagwo pap smear ni mundu wetagwo gwetagwo papillonocolau mu Greece no wa discovery ati ungicuna cells cia hau external os ucune utware laboratory ni cionanagia columnar cells icio ri ikonania iyo twitaga riu carcinoma koguo ri cells icio ni cionekaga mundu agithimwo na bei wengi ni ati no ukorwo utari kimera giki mundu uria wahota kugia cancer wi wa miaka 16 ikaumira wi wa miaka 40 titakuga ati hau amionera ati niho yokira aca ni ikaraga kirumbera yota guikara na miaka 10 miaka 20 ona miaka 40 koguo hari raiguikira ri tiho ikoragwo ekinye no riu ri igi hinde urekwo pap smear ri hagikorererwo cells icio cirekwo riu pap papillonocolau iyo cikorererwo ni ciambiriria ni precancerous tumitaga precancerous cells icio cioneke cina dalili gutingiriga kindu kundu kuri mera conge tondu tukimera haria ri ntukuoneka handu hau ri no hatinio handu hau no hatinio na gutinio kwa mbere
kuria gwa kwamba gwika kiria twitaga biopsy tikuo guthinjwo aca biopsy ni diagnostic riu no ni hacoka no harengwo gukarengwo gatanathie gateo haya hari undu ungi ndanona gukigirirwo ice cold cubes na by the way na igakua kuigirirwo ice cold cubes na ngiona igiteithiriria na no horo cio adu kai virus ino kana nyamu na cells cia cancer ciendaga urugari ni ikenaga muno ni indo nyingi muno ciendaga riri handu warm na wet cieri hamwe no kwa extreme of temperatures tariwo ne wege o treatment ire ngiturenda kwaria ri tugukiuga raise raise radiotherapy gucina cells icio no riu hari tuhagira riri teyo ya gucina raise icio cia guthari ciuragaga nginya njega na njuru riu ni ikiri side effect kindu kiria kingi ni chemotherapy chemotherapy ri ni kuri dawa cia na kidiscover na nikio ta mweri uyu urathirire na mweri uyu na riu na nikio hihi murari horo ucio kaingi nikio ari wega gwaikaranga ari bururi tari wona kurari na ona ira kurari na mucemanio munene muno o wa cancer ya cervix wa ministry ni tuli kiama kiu gia kurwa na cancer ya cervix na ni kurari na mucemanio munene muno wa take stock dawa iria ciekuo na dawa iria combination tari hari mwe joe tago cisplatin eo riu no inyitithanio na riri na chemotherapy. Thank you. Ihoro wa jajo tondegwa ati ni mundu ni athecagwo jajo ya HPV eyo ni very controversial na ni kuri marigitari maugaga ti njega no ni njuga ni njega andu ni mathecwo andu ni machanjwo ni njanjo otogo ture ni andu ingi muno maraturite maregete corona virus abo marakwire na orimu mundu agaturaga ugaga gutire tiga twerwa atiri tuire tuituri turia tunini twa miaka 10 12 13 14 ni tuthie tondu ni undu uragikwo no rekwo ni World Health Organization ire no rekwo the othe riu weri no aturehere no wega gutuhe warning ati no ukorwo ina problem ona ya corona ereritwo anga ni gutuma mundu rume aremagwo na ni maheni gutire undu tocio anga ni kugiria ngake aca njanjo ni njega no umenye njanjo ni ya kugitira kwira mwiri atiriri na nowi no guke we kanaga kairitu no ugie cancer of the cervix riu mundu agagichanjwo na nie controversy yo dimiendete nyendaga riri na kuria bururi na thi irorete ri nituthie kuo tugathiire hamwe ithuothe. Thank you. Riu kira kiuritio haha ni atumia aingi ni horo wa discharge akataru marajira atiriri ni ngoretwo na discharge for 10 years na dathi mori jiragwo ni epithelial cells icio no cio ironeka epithelial ni riri ni cells ni tayo ngothi ya na thiini ukona tari ukiromo-ini na thiini na githe atikire na ngothi oteno no ni huthu na ni ndenderu iyo ni epithelial cells na mundu wothe tari ungiri akigwa ri ni gutihangagia guko tinange ithie tumenyerete kiria kiari ni wengi mamenyerete kiria gutinange no kehererio joint acha uri gukanyuria ugikanyuria ri definitely no urigia na epithelial cells of the mouth koguo epithelial mundu wanona na mundu ungiri ni kugia na epithelial cells na discharge ri ni kindu very complicated yo nakio na ni ajaga na ni thaithaga andu ku understand uhoro wa discharge niki tondu kwi mithemba ta 30 ya mirimu na ni twagirirwo ni gusort out discharge tumenye kana ni ya fungi ta candida kana tumenye kana ni ri nunga gata thamaki kindu kimunungo kiuru na ni rauma na gatinch kana kaundu ka green weho na ni rauma njeke iyo tukamenyaga ni protozoans ta iria twitaga trichomonas vaginalis iyo no twitaga riri ni githomo twitaga atiriri sorting out bacteria in the vagina and inside the uterus niriku discharge no rareho niki namba ithatu ni kuri discharge ingi nitugwetete discharge ya cancer no discharge na kaingi ni ri thio guo yume na rurenda ruina gathakame iyo riu ya cancer haya ni kuri discharge nitwagweta tukugwetete ya fungi ni twagweta tukugwetete
ya fungi ta candida ni twagweta ya trichomonas vaginalis na igicita gardenera ni tukugwete ya gonorrhea na mirimu ĩrĩa hiana gonorrhea nĩ ĩrĩ discharge ya yellowish to creamish nĩ kũrĩ discharge na kaingĩ ona nĩ itukanaga igatukana igĩrĩ ithatũ discharge nĩ kũrĩ discharge na atumia mamenye nĩ kũrĩ ka discharge kao kanomo kehogokaga 13 to 14 day hau ũguo rĩ agĩũka kuona agĩũka kũgĩa na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ovulation rĩ nĩ kũnoraga rĩu gũkambĩrĩria kũnyũrũrũkia kĩndũ kĩhana nguru no ĩyo rĩu ti discharge na ndĩrĩ mwĩthwa na ndĩrĩ ruo no hagĩire na karuo ka mũthenya wa nĩ kũnunga aca ndĩnungaga ĩyo rĩu nĩ normal discharge nĩ mucus yumaga hau cervix na tũmĩtaga cervical mucus ĩhiana ta kĩmira kĩmata ĩyo rĩu nĩ ĩrĩkũ ĩyo nĩ ĩrĩa normal ya thikũ ya 13 14 no mũngĩcoka muone discharge ĩngĩ ĩgũka brown kĩho brown na ĩna tũtinji twa thakame ũmenye kwĩ mĩrimũ ĩngĩ kwĩ mũrimũ twĩtaga endometriosis na rĩrĩa gwatogota na kũu thĩinĩ tugaga endometritis na tũtigithũrane endometritis nĩ rĩrĩa kwagĩa na inflammation kwahiana ta kwaheana thĩinĩ endometriosis nĩ rĩrĩa kwagĩa na tũkoya twa thakame twagĩa na kũu thĩinĩ na nĩ ngwenda kũwoni andũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ arona tũkoya tũu twa thakame rĩ tũmakũmbũrũ rĩ nĩtuo metaga clots na kĩrĩu rĩ na gĩthũngũ rĩ amenye nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ultrasound scan tondũ tũmakũmbũrũ tũtũ rĩ twauga no tũrehwo nĩ endometriosis na rĩu rĩ nĩ nyonaga kaũndũ notizaga na nĩ ngwenda kwĩra airĩtu kwanza airĩtu aitũ egwĩkĩra kamũbuto gaceke ndiwe gekĩragwo na thabuni njuga magekĩra na thabuni kakagucio ũguo na rĩngĩ nĩ karĩrĩ nĩ ga canvas nĩ ka jini kakagucio getagwo rĩrĩ kahana rĩrĩ karati getagwo pencil ona kama toto pencil kakagucio karehwo na igũrũ rĩu ũngĩkorwo wĩna discharge rĩ na ĩrenda kuma na njĩra nayo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩka atĩa ĩngiuma nayo rĩ na nĩ wacoka wohana mũcibi wake wa ngothi rĩ na gĩcuma kĩnene haha gĩa style rĩ na ndĩciragia rĩmwe na rĩmwe ta mendaga nĩgetha rĩrĩ nĩgetha madiamba namo ma exaggerate hanini maumire niĩ ndĩciragia nĩguo mareciria no ũreĩka damage nene mũno tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ohete kamũbuto kau na nĩ ka jini nĩ gĩgothi kũu nĩ kwaga rĩera number 1 number 2 ũngĩhingĩrĩria rũĩ na kĩanda rĩ gĩko rĩ ta rĩu ũngĩhingĩrĩria ciwa ya Nairobi ũmĩhingĩrĩrie harĩa gĩkomba rĩ kana macako habathi rĩ na githĩ ciwa ndĩagĩcoka na thutha rĩu koguo rĩrĩa megwĩkĩra nguo rĩmwe tuĩka fashionable no rĩrĩa ũratuĩka fashionable ũmenyerere ndũgakorwo nĩ gĩko ũracokia nako na rũgongo nĩ ta sewage ũrahingĩrĩria coke na igũrũ ĩthiĩ rĩu ĩgũthũkie fallopian tubes ũtogote na ihingare koguo rĩ discharge nĩ imenyererwo kwĩ discharge mĩthemba mĩingĩ na mũcoke mũmenye atĩrĩrĩ nĩ recomendaga ciĩkwo culture and sensitivity tondũ rĩmwe nĩ itukanaga mũndũ agakorwo ena yo retwo rĩu chlamydia na ĩngĩ ĩgwĩtwo fungal infection koguo gwĩthondeka rĩ nĩkĩo tũtindaga tũkiuga tiga gwĩthondeka onawe mwendia wa ndawa rĩ thaitha mũndũ ũcio mwĩre atĩrĩ no ũthiĩ rahabu gĩko gĩkĩ kĩrutwo gĩikare mathaa 72 tũrore nĩkĩ gĩgũkũra tondũ rĩu rĩ kĩrĩa kĩngĩnina fungi ta candida tikĩo kĩngĩnina trichomonas vaginalis na tikĩo kĩngĩnina gonorrhea na tikĩo kĩngĩnina herpes tondũ nayo no ĩrĩrehe discharge koguo discharge nĩ irorwo discharge mũtumia ũngĩkanona wĩna discharge na hasa discharge ranungai iwe ranunga nĩ trichomonas vaginalis na gardenera nĩ ma protozoans manungaga ũguo na hatirĩ kĩndũ kĩega kĩnungaga ona kanyau karĩa gaku ũngĩigua nĩ kambĩrĩria kũnunga caria kĩronda ona wewe mwenyewe ũngĩigua nĩ kwagĩa kĩhera kana ta rĩu atumia tacio makoragwo na cancer ya cervix rĩ aingĩra matatũ ũguo gũkĩnungaga
tondu riu discharge yo nero imana ku thiini na hatiri kindu kinungaga kiega ona nyamu ici turangagira utuku riria yaguthwo ni ngari yagwa njira-ini ri mundu akinya ho athiete maguru akigua akananyita maniuru akanyita maniuru koguo ngikana igua kindu kiranunga thiini waku please thi wikwo culture and sensitivity na wikwo pap smear. Haya, kiuria kingi kirorio twats no ikoro cancerous ni ona tu akiri HPV hari ingi itagwo Verruca vulgaris no HPV o iria twetire human papilloma virus ni ikarage ekaruta wats ni ta batata tunyamu tuhiana tari tururimi na ni highly contagious ungithie na mutumia wina wats nawe ni wacigea wi muthuri ukonaga riri tunyamu tuhiana tari tururimi turakura tubatata turakura no andu agukoro ni gaceke karacoketio gaceke karaya kahuthu riu tu na ni toruwe twi mwithwa ngeigua twi mwithwa muno ndona mundu andikite ningi riri tuo twenyewe ri no tukure ni onaga kiboga kiria gitagwo cauliflower kia white ni tukuraga nginya tugakunika kou haya tugakurira guku miena tugaikuruka riu ri iyo nayo no HPV toria tukugite kwi HPV mithemba mingi na virus ingi cietagwo Verruca na ni agirwo ni guthondekwo as quickly as possible ni kuri matawa oguo a podophyllin resin do ininaga what na what no i predispose nacio no irehe cancer of the cervix. Ngenda atiri ndagitari tutingirikia ndereti no umuthi kwihoe na gitio Thursday ukite ukaturikie tondu ciriri ndona ha tutingeta gucokia uthikire tugwetie Thursday cigire cia mwaka tukianjia nindetikira we ithuĩ tuthiaga mĩcemanio nĩ waigua mũthenya nĩ gĩthomo kĩna bata mũno tondu rĩu rĩ nĩ tũgũteithia atumia aingĩ mũno tondu hena ciũria nyingĩ mũno itangĩhota gucokia arĩwe mũndũ roria atĩrĩrĩ is there anything wrong aroria atĩrĩrĩ nimekuwa nikijikuna huku chini at time bwanangu tukinana na bwanangu kuna place anafika na feel kauchungu nimeenda hosi nikapewa dawa but discharge pekee ndio iliacha na kunuka basi jaacha kujikuna bas ni kuonania atiriri no ukorwo ena a virus ri ti laboratory nyingi citu imenyaga guthima riu koguo ri ni eguthimwo ringi ona ni egugikwo iyo itagwo riu by the way ona ndagitari ri ona magikiraga gloves magacoka makanungira makamenya niki aikia guoko guo akanungira riu koguo ri turageria kuga atiriri discharge ne tekwo seriously discharge ne menyererwo muno mundu angikona ena discharge na inywe marigitari mutige kuhe andu riri please da muthaitha treatment icio tari temporary kune mundu ndiugekirage na kunjira ciaku cio ciari na ndunathondeka nginya ndunathondeka muthuri wake koguo ri guthondeka mutumia utigite muthuri ri no ta nyumba iguthambagio mundu ndagitari na kama ure aingira na makobokobo uma kuruta kiria kiugo aingira na makobokobo na ni guguthambitio riu ani mathondekwo eri na arume mutige haro ndagitari mathaa maitu ni mathira ndenda atiriri Thursday guo twarikana rogo katurikie ciria ici I'll be right there ni ndakena yo haha njikarire ona ndehena namba tu na ona utikire tukuria tondu mathaa ni mathiru na ndehe handu turenda guthie haya namba yakwa ni 0722 534444 no nyendaga kaingĩ ngandĩkĩrwo SMS tondu cioka ciĩ nyingĩ ona nĩ ihingaragia kagĩa na jamu 0722 534444. Thank you very much daktari ndacokia ngatho kama mathaa maitũ nĩ mathira rĩrĩa twambe tũthi kũrĩa Migori twambe cemania na mũndũ gwĩtwo Inooro Ruciini nĩgetha coka tũthi igoti-inĩ rĩa Supreme Inooro Ruciini aikorwo nĩ ũranjigua nĩ ngũkena mũno nĩgetha twĩre nĩkĩĩ tũharĩrĩirie mwena ũcio. Thengi muno Njoroge wa Githĩnji na ndakena muno to nĩ ngũrũmagira ndereti yaku na ndagĩtarĩ nauga Kamau nĩ mũndũ wa makobokobo ngwĩciria ti Kamau witũ no example ikuheanagwo no toguo watarĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV ũyũ nĩ ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Isebania mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Tanzania kaunti-inĩ ya Migori na tũkĩte gũkũ kũrũmanĩrĩra na kambeini cia mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga mũthenya wa ũmũthĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo na mũcemanio mũnene kĩharo-inĩ gĩake Hancha kũrĩa egũkorwo akĩrehe hamwe mũno makĩria rũrĩrĩ rwa Abakuria rũrĩa rũkoragwo mwena ũyũ wa kaunti ya Migori na erĩgĩrĩirwo kũnyitithania icigo igĩrĩ cia ũmbunge
kuria ya irathiro na kuria ya ithwiro cituranirwo ciere ni cigo cia ubunge cimakiria makura 50,000 gatagati ga kura 388 iria cikoragwo thiini wa county ya Migori, na ambiriria thabari yake ya kumatha kura county-ini ya kana mwena wa Nyanza. Ambiriria mwena wa Migori muthenya wa rucio, agakorwo kuria mwena wa Homa Bay, na agakorwo na micemanio iri. Mucemanio wa mbere ugakorwo ri kuhumbariri igongona ria mathiko ma ndagitari Odhiambo Olel, ucio niwe wari ndagitari wa Baba Jaramogi Oginga Odinga, na mathiko magakorwo mwena wa Kabondo county-ini ya Homa Bay. Thutha ucio ne agakorwo na mucemanio ngi mwena mwena wa Nthiwa wa kuruguria mihango yothi wa nambere. Tukukuhariria mangi maingi mohoro-ini maitu maria megũkorwo magithie nambere, no kahinda-ini gaka reke ngutware kuria igoti-ini itugiru kuria acirithania a igoti riri matongoretio ni mucirithania munene Lady Justice Martha Koome marathie nambere na guthikiriria cira wa BBI kuma mwena wa Isebania county-ini ya Migori. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. And issued a declaration that in the absence of a legal framework to govern the processes of collection of signatures and verification of signatures, and IBC could not undertake its mandate satisfactorily. Similarly, on appeal in the Court of Appeal, the Court of Appeal upheld this finding of the High Court. The second issue in the Muhuri petition in the High Court was that in the absence of a legal framework, the administrative procedures that IBC and developed for the purposes of the verification of signatures was invalid on two reasons. The first reason being that those procedures were enacted without the requisite quorum, and number two, they were in violation of the Statutory Instruments Act. Again, the High Court upheld Muhuri's submissions on that and found in its favor and issued an order to that effect. The Court of Appeal also agreed with Muhuri and affirmed the High Court findings. Importantly, none of the appellants in this court, not the Attorney General, not the IBC, has appealed against these findings made by the Superior Court and the High Court. The only conclusion, therefore, we can make is that the Attorney General and the IBC agrees with the findings as made by the Court of Appeal, and it is now a settled principle and law, and it remains the lawful position that IBC cannot process the BBI bill without an existing legal framework, as was ordered by the court. My lord, I particularly refer you to order number 14 that was issued by the Court of Appeal. That order specifically stated that a permanent injunction be issued restraining IBC from undertaking any processes required under Article 257, 4 and 5 of the Constitution. Obviously, this order equally was not appealed by the AG, neither by the IBC. It therefore means that processes under Article 257, 4 and 5 cannot be undertaken and should not be undertaken by the IBC in the absence of an existing legal and regulatory framework to guide those processes. So the question therefore would be, why is Muhuri here? Muhuri is here because in its appeal, the AG is aggrieved with the finding that was made, in particular that the BBI contravened Article 10 of the Constitution on public participation. On its part, IBC appeals the findings that were made that touch on composition and quorum of the IBC. To that end, therefore, I will address this court on two issues.
The first issue would be the interpretation of Article 88 and 250 in respect of composition and quorum of the IBC. And number two, what would be the mandate of IBC under Article 257(4) of the Constitution. I now move on to the first issue, which is on the quorum of the IBC. To that end, two important findings were made by the Court of Appeal. The first one was